akijira wa mbere wi muthaka wa keri mundu no atonge nawe okay ngimuria atia ngimwira handu ha gutongana nie ri aba undeithie mami itu arikave ahone tu utongo ucio ungi na iria ingi urenda ri ni ugucioya ahone tu ucio niwe gikeno giakwa akijira we wina ugi muingi muno we tabocoke na kuu nyumba riu ngitwo mumei ya ndaingirire bedroom ya muiretu ucio nake akinyuma thutha utakumenya nari na rope ya white okiri akiingira thini ndendire kumenya niki kana niki anyitire kanua na guoko kwa left akigomio riri kiduta nguo ya thini agikorekire akinyunuha ndioe mundurume ndiakomete na mundu ndioe ona ki kana anything akinyita kia hinya. After that kwari murango wa kuingira na wa kuma aguire uguo gukuo akira muiretu ucio ungi atiriri ucio riu wa kumwene riu family yao oke na mobu na ihenya afaguthe to thakame ndathia angiitaga ngai ndakumuria thakame yake gwiciria he undu maritie na muiretu ucio riu muiretu ucio ndiwe kana ni kuhura akihuraga ni ndatwarirwo ngari-ini buti Yes, nidakuithia muratha kwa mwega ni ndi mwega muno marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire. Karibu sana thank you ndu agutikira go subscribe. Yo subscribe ite na yo subscribe ite ngurie o subscribe nigetha tugakorwo tugitwarana. So undu ucio ngiguririkania ati ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ire cikuria matu handu hetagwo Kithioko ndirakwenderia ciringi 1,900 broti cia 50 by 100 broti cia handu hega muno handu ungigura na wake immediately handu ungigura na urime tondu tiri uria wi hau ni red soil na ni just few kilometers from Tamake from Kithioko town. Ndirakwire Kithioko is a big town igatagate wa Mwingi na Matu. Broti cigakwenderia ciringi 1,900 wagura cash no uri urenda kugura na installment plan ukenderio ciringi 1,30 ukagira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 wagika uguo thito yaku igakorwo ikiuma. Beyo ndakugwetera ni including title deed na ndina mugunda ungi ndinaguo mugunda mwega muno makiria na riu haha ni haria makiugaga ni marenda gwaka handu hega we uguo andu aria matendaga guthii na kuria Matu riu ni murenda gwaka area ya Nairobi ndina broti ndina cio ci haha Isinya ni jone mwe Isinya iza Kajiado County na ni kindu ithaa rimwe kuma Nairobi town. Isinya ti hanene kuma Nairobi town na the just few kilometers from Kitengela ndole mwe Gitengera riu Isinya imbere ya Gitengera na ni kundu gukurite na njira nene muno makiria na Isinya gwiciria ni magomano-ini ma kiria ma town nyingi okoro ni Rungai okoro ni Kajiado Kitengela so ni handu hega muno makiria haha no ugure na wake broti ici nacio ni cia 50 by 100 na ni handu kundu gwakitwo kundu kwega we kundu guthaka muno na nigukurehera video korwo kiona kundu kuu broti ici ndirakwenderia ciringi 450,000 450,000 for cash buyers na uri ukuriha na installment plan akugira deposit ya 1,000 balance yari hena mieri 6 no cio ukorwo akiriha ciringi 480 broti icio ciina title deed na ni including title deed na ungikienda kumenya horo makiria ni ukuhura na beno ya thimu 0715 999909 warali na Kamori kana ni ngwira no uhure na 0724 333 313 that is 0715 999909 kana ni namba yako ni 0724 333 313. Thank you so much mekaribu muno na ngiuge ati ni ndo andu aria makoretwo makini request marenda ku join group ndiramwirire ndirathondeka ya team Simon K kana Simon K family. Thank you muno ni ngenete muno ni undu wanyu na agikorwo wi hau na ni ukwenda go to join as a team kindly to reach out na number 0724 333 313 niguo u join group yo itu
tugakoragwo tugishare maundu maingi hau tugakoragwo tukimenyana na nituguthie tuthiete wega muthenya wa muthi ndina guest ndinake na ni agutugeithia na twaririe na ningwenda kuga rugano rwake kana maundu maria guthie kwaria ti murugamo wakwa kana murugamo wa platform ino yakwa ni murugamo wake na ni rugano rwake arenda gushare na mwitikire tu munjitikirie aikare ugo mukuona ikarite ni undu wa security purposes na ni undu wa maundu maingi so mugeni wako we karibu sana. Asante sana. Uga kwenda kuona uthio. Ndikwenda kuona uthio. Ni undu wa security purpose. Okay. Todo undu ria ndenda kukwira eroreri station ino yaku ya Saimo K. Ni undu ngereire muturire-ini wakwa na ni ndenda ku encourage andu. Matikanekore mutego ta uria ndekorire. Okay. So we karibu muno. Asante. Riu ni ukumageithia ororete uguo. Ngumageithia ndorete o Mwathani agocwo murega eroreri ya Saimo K TV njitagwo Hana na ndi muhonoku ndukugetha ritwa ringi njitagwo Hana na ndi muini na we muini okay so Hana karibu sana. Asante. Na ni ngugikara hatu na mwiroreri tuguthikiririe. Okay, ndaciarirwo mwena wa Eldoret kuria Kiamba. Okay. Na ndi wa mugwanja. Okay. Gwitu ni munini. Turi airetu ana na anakeri. Okay, so when your last born? Me ndio last born. Riu ku Eldoret kwari okwega. Maisha mari mega. Ukirero. Kwari gikeno. Okay. Thayo wari kuo. Okay, wakorire ciaria kumeho mareri? Mari okuo ona thaici. Okay. Na mari oho wega. Ni maturerire na njira ya ungai. Okay. Na gutire kindu twagaga gwitu. Okay. Gutire kindu twagaga ni matuonirie njira ya ungai, njira ya wendo wa Ngai. Magituonia muthingi. Muthingi uria mwega. Niguo. Riu Eldoret nikuo thomeire. Ndathomeire kuma class 1 nginya class 5. Okay. Na ici ciagitagwo nursery schools bado ndathomeire okuo. Sunday school ngithomera kanitha-ini. Nginya Sunday school. Okay. Nginya kou. Na nitwendanite gwitu ithuothe wega. Kuma first born nginya last born. Ithuothe nitwendanite wega na tutiari na uru. Na maisha ma Eldoret mari mega. Okay. Andu ni mendanite neighbors, arata. Ithuothe twaikaraga na wendo. Gutiari ngui atiki gutiari uru. Koguo twaikaraga ithuothe tuwaine. No riu kundu kuria uciarirwo Saimo. Mundu onaga kou nikuo mucii. Very true. Na uria wi hakuhi nawe niwe witaga your neighbor. Koguo acio ni ndonaga me neighbors ciega. Okay. Nginya cukuru. Nginya mucii gutiari kuru irio ciari njega migunda. Thayo wari muno. Ni kuri magwo bebe. Na thayo wari mwega fiu. Okay. Kabisa. Wow, that's good. Gutiari kuru. Riu wakirikia kirathi gia gatano kana wakinya kirathi gia gatano what will happen? Riu riria ndakinyire class 5 ri ni kwambite gukagia na tension ya tension ino ya githurano gia 2007 na 2009. Okay. 2007 na 2008. Riu ni twaiguaga uhoro wa kuvoti ni ndiamenya wega no ni ndaiguaga kwina uhoro wa tondu ari ki hindi yo ari o munini. 5. Ndari class 5. 2007 ndari 5. Ndari 5. Okay. Koguo ndiamenyaga atiriri niki kirathi na mbere no ni ndonaga campaigns kwina campaign niguo atiriu ino ni campaign tugucagura uyu tugwika riu na ithu tugakiumira guchia yani tumagira guthi gu celebrate gukenerera twitashana tuona ngari o uria murona andu magikenerera tuona ngari cioka ta road show uguo tugakiumira tugakungwira tugakena tugacoka niguo no Saimo reke ngwire muturire ni wacenjirie mwaka ucio. Okay. Tondu ni ndirikanaga kwari December orire twarikia kuria Christmas tuhurukite wega tari uguo season ino turorete kiria Christmas niguo tuhoreire uguo ni kaumirire na ngahia tukigua kwina kundu kurahia kwi kundu gwetagwo Ngeria. Riu ukaiguaga riu kundu kuraihu muno ukaigua ni kurarwo akaki Gikuyu ni kirerwo kiume anga matifatie gukorwo meko Gikuyu volume itigo Gikuyu gitifatie gukorwo ugushe maiki ugwe gukuhiriria
gikuyu gitibatie gukorwo kuo. Okay. Riu nitweragwo gikuyu ringi mathame maumagare mathie tondo matiabatie gukorwo me kundu kuu. Tondu kwa Kalenjin. Kwari gwa Kalenjin. Then undu wa kumakania ni ati kundu kuu kwari tribes ciothe. Okay. Kwari gikuyu, kwari Kalenjin, kwari Baruhia, kwari Turkana, kwari all tribes. Niguo. Riu twaikaraga tui ati ithu turi andu a handu hamwe, sisi ni wa Kenya. Twaikaraga kuu tukimenyaga kuu ni gwitu. Riu tutiamenyaga uhoro wa ati ni gukarwo kana ki. No riria twanjirie kuigua kwina muhuhu wa bara ri, na ni kurarwo ri, he kanitha yari hau. Tondo gwitu kwari hau hakuhi na kanitha. Kanitha wetagwo wa KAG. Riu ndonaga andu marathie makaiga ki? Makaiga indo. Indo ciao. Ati tondo riu no utuko. Utuko maumaga nja. Mukerorera kuri iguru. Mukiro yani gukwira atia kwari ta irima. Ukona kuria mbere piu. The land was flat. No arora na kuria mbere ri. Nirona miaki. Ta kundu kurahe. Ni toria riu ungiona ta Aberdare ikihia wi guku valley-ini. Ugo niguo tuonaga. Riu andu makiuga ni undu ni marona ni guguka kurwo ri. Meke atia methare mathikanitha. Gutire handu hangi andu mangiathire. Mathire kanitha-ini. Riu andu matiakianjirie gwicokaniriria riu aria me hakuhi na kanitha. Makirana handu ha kurari reke tuingire ku. Guku kanitha. Niguo. Gwikiingira atumia. Gukiingira ciana na iritu. Anake magituika makoro a gucekiwa, magagithi gucekiwa. Gukilinda usalama wa area. We Simon gwathukire. Hindi no riu kuratuika andu mebange mathi mabange maikare ku kanitha-ini ri, marore security uria guikara na aria angi magikare ku na ciana ri. Ni twaiguire mbugiririo. Mbugiririo yari nene. Yaumire from north. Riu bara-ini guka. Mbugiririo yari nene. Yatumire nginya andu mamake piu. Na mbugiririo ino yaragio na Gikalenjin, yaragio na Gikuyu kana Githwairi. Na andu aya makuite itimu, banga na migui. Mugumenya naki? Na mahiga. Kani kuigwa. Ni mokire riu makihofaniria. Moka mamuhofaniria mwi kanitha? Tondu riu iyo ni after kindu ta thiku ithatu uguo riu andu mecokaniriirie kanitha, andu marauma mundu agathi shughuli ciake agacoka. But darauma ati kuraihu. Agathi kundu kunene. Niguo riu mokire. Na mokire makiuga ni ndaiguire umuga tugire kazi iendelee. Sasa ni kazi inaendelea. Ni ndaiguire umuga kiugo kiu. Ati tulisema kazi ifanye nini? Iendelee. Ndio inafanya nini? Inaendelea. Riu mokire makejia kuhura na bara. Ku thiini. Ona matiokire kanitha thiini kwanja. Mokire riu ku area. Tariu taguku ta Nairobi. Uigwe riu ni makinya Kiambu. Ni manjia riu kuikira na Kiambu makiukaga na Nairobi. Matiatigagia mundu. Mokaga mangete andu. Ugoka ukang'eo ukahurwo bara, angiko we muthuri wathinjagwo ta nguku ukeherera. Riu mokire makiingira riu magioka riu magikinya nginya riu area ya kanitha. Gukinya area ya kanitha-ini ri, hau ni baitu, hau kanitha-ini ri, ni hari na muthuri wari ho ndikumugweta ritwa. No airigeire karugiri keho kahanaga ta Kayafa no ti Kayafa. Ni ari na irima ari nario enja terea mai. Irima riu muthuri ucio na my dad ni undu wa gutengerio kuria matengeretio na ni matihangitio ri, mokire makegwa irima riu thiini. Na muthuri ucio e muoyo na my dad e muoyo. Na mundu angenda ndimutware ona amone ni ngumutwara. Me muoyo maingirire irima-ini riu. Riu guku kungi gugituika ni bara itahana bara. Saimo kuhanaga Sodoma na Gomora. Miaki ku. Kwari mwaki wari munene. Umenye kanitha ndirira mundio. Aya tone magucoka mamundie kanitha. Ire ya hire ya Kiamba. Aya. Makoraga andu nja magatemanga. Makoraga. Matiendaga kumenya wiki wi wao.
Rĩu ithuĩ twarĩ na kũu kanitha-inĩ. Rĩu no mokire thĩinĩ wa kanitha-rĩ, kanitha ĩyo yarĩ ya mbaũ, nja nĩ ndoro. Koguo thĩinĩ-rĩ nĩtwaigĩte, andũ nĩmaigĩte mĩkondoro nĩguo twagĩkomaga. Kũu thĩinĩ mokire magĩitĩrĩria sasa wako nje, sisi tuko ndani, atumia na athuri, atumia na ciana na airĩtu rĩu twarĩ thĩinĩ. Mokire magĩitĩrĩria, magĩita betũrũ round the church. Na rĩrĩa maitire betũrũ, niĩ ndiũĩ nũ wamundirie tondũ nĩ mwaki tuonire. Mwaki ũtahana mwaki. Mwaki wacinire, rĩu ngũkwĩra atĩa. Mwaki ũtahana mwaki. Kũndũ kũu atumia arĩa marĩ thĩinĩ-rĩ, no gũkaya makayaga. No kũrĩra marĩraga. Nĩ kwarĩ andũ marĩ cionje makuĩrĩire kũu thĩinĩ. Nĩ kwarĩ andũ marĩ aritũ, wajawazito expectant, mahĩrĩire kũu. Nĩ kũrĩ ciana ciarĩ na ciana cia mĩeri, twana tũnini piũ, rĩu tiga tũtũ tũratangatanga, tũtũ tũnini piũ twahĩrĩire kũu. Na manyina mao. Nĩ kwarĩ atumia aya akũrũ a cũcũ mahĩrĩire kũu. Mahĩrĩire kũu. Caimo reke ngwĩre kwanungaga nyama. Waiguaga nyama ya gũcina ũrĩa ĩnungaga. Yanungaga ũguo. Mĩtwe yatũrĩkaga ta bomu. Kanitha ĩyo. Rĩu thaa icio-rĩ niĩ ndarĩ hau nja. He rũgiri rũu ndakwĩra. Koguo ndathiũrũrũkaga rũgiri rũu. We ndũronwo rĩu. Ngĩrĩraga. Nĩmahĩtũkaga tondũ nĩmangũthaga nginya nda cia banga. Magakũgũtha? Makangũtha wega. No matirakuona? Rĩu ndũĩ niĩ ndĩrĩ o mwana. Na mona kairĩtu matirĩ na nindi ya mũirĩtu. O maroraga anake, athuri na tũhĩĩ. Kwarĩ mĩithikiri yarĩ kũu nja. Ĩkĩitĩrĩrio ndiũĩ kana nĩ betũrũri kana nĩkĩ. Yani indo ciahĩa kũu karigwo nĩkĩ. Kwahĩire gũkĩhĩa biũ, he gatirica kanini piũ karĩ hau mwena. Gatirica kau nĩ ũiguaga kĩonje kĩrĩa gĩatuĩkire kĩakuĩrĩire hau. Etagwo nyina Regina, nĩndĩmũĩ. Na arĩ mũrata wa maimamu. Na nĩtwathiaga gwake kũgũra nyeni. Koguo nĩndĩmũririkanaga. Mũtumia ũcio hau arĩ akuĩrĩire hau tondũ nĩho andũ mahũthagĩra nĩgetha mone kamweke ga kumĩra gatirica kau. Tondũ mĩrango nĩ mĩhinge. Mĩrango yarĩ mĩhinge, ndogo ihũrĩte, gũtirĩ rĩera, kanitha nĩ kũgweragwo. Koguo na maimamu hau akiuma agucirio. Maumĩire ho andũ kadhaa, no he madamu arĩ nja etagwo Mũkami. Ũcio nĩwe wa saved life ya mami witũ. Tondũ nake arĩ kũu thĩinĩ. Arĩ kũu thĩinĩ. Nĩwe wamũgucirie akĩmũtindĩka akĩgwa na kũu. No akiuga nĩ agwe-rĩ, kanitha nayo ĩkĩgwa nake mwaki ũcio. Koguo agĩkĩhĩa ũthiũ, moko na magũrũ, mĩkiha ya moko. Nĩ andũ aingĩ mahĩire. No nĩ a-survivire. Nĩ a-survivire muoyo. Nĩ andũ aingĩ mahĩire, angĩ makĩhĩa nginya mĩĩrĩ yao, rĩu angĩ mokaga magakuo me maiti. Na arĩa angĩ rĩu magĩgĩthiĩ gũteithio nĩ Red Cross. Angĩ ona tũtikĩrĩ tuona, no na ndingĩkwĩra maigana atĩa, nĩ morire ona amwe marĩtwa nĩ morire. No thura ingĩona mũndũ anga no ndĩmũririkane tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩu kuma hau twatwarirwo kĩrathimo. Kĩrathimo Limuru. Na twakuirwo nĩ rori. Rori ici cia Red Cross tumagarĩtio nĩ jeshi. Niĩ ndonaga nĩiguaga mũndũ akiuga ni kama drama, ni kama video. Tondũ ndiũĩ ũndũ, rĩu nĩ makire ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, maica maya mahana atĩa. Haha ndirĩ na mami, ndiũĩ ekũ. Haha ndirĩ na baba. Sister ciakwa ndiũĩ ũkana wekũ. Nĩ harĩa rori ĩroka wona nĩ jeshi mũkaingĩra to mwĩ ciana. He rori yakuaga ciana, he ĩrĩa yagĩkuaga o arĩa mekuo makaingĩra. Tũgĩkĩamba tũgĩtwarwo showground ya Eldoret. Na tũgĩgĩikara kuo, gũgĩtuĩka nĩ kũroka gũcinwo rĩngĩ to gũtiahorerete. Tũgĩkuo ningĩ tũkĩrorio kũ Limuru kĩrathimo. Rĩu twathiĩ Limuru kĩrathimo-rĩ,
Rĩu tũikaraga tenti ĩmwe arĩa moaine. Okay. Wamenya nĩ ũramenya ng'ania mũgaikara. Tũgakĩreherwo irio nĩ thirikari. Okay. Tũkareherwo mĩthuguiti, snack, indo ta icio. Tũgakĩrĩa. No bado tũrĩ ona kĩrĩa mbica ĩyo ya kũrĩa ndĩrĩ ĩrauma. Nĩguo. Tũgakĩreherwo andũ agũtũmĩkĩra fan, andũ agũtũma tũriganĩrwo, andũ oka gũtũkenia nĩgetha tũriganĩrwo. No rĩu niĩ hakwa rĩ, niĩ nĩ ndonete njĩra ya Ngai nĩ aciari akwa. Na no ndĩmacokerie ngatho nĩ kuonyonia mũthingi, kũndera na mũthingi wa Ũkristiano. Tondũ hau niĩ nĩ ndahoyaga. Okay. Nĩ ndathiaga ngehitha ngaingĩra kahema ngahoya. Tondũ na rĩngĩ nĩ kwauraga mbura, reke ngwĩre Saimo, mũheto kamũkondoro karĩa kanini piũ. Nona mwĩ hema-inĩ mũgakoma. Mwakoma mbura ĩkaura. Saimo reke ngwĩre kamũkondoro karĩa akanyua maĩ. Mũkũrara kũ? Ngai. Mũkũrara mũrũgamĩte kana rĩngĩ mũgeikare thĩ hau. Ũndũ ũngĩ ningĩ, thuraku citiatũtigaga. Twakoragwo nĩ thuraku. Warĩagwo nĩ thuraku nginya ũrũgamĩte. Ũcoke ũririkane nginya kĩratũ ndũrĩ. Tondũ nginya mũtinauma mũhonoketie nginya nguo. Gũtirĩ kĩndũ umire ũguo ihenya. Koguo twarũgamaga ũguo. Angĩkorwo nĩ mbura, twĩna ha shelter rĩu ta hema, twaikara tu hema-inĩ. Wonaga rori yaingĩra ya Red Cross, mũgateng'era gũthiĩ gũtharanĩra tũmĩthuguiti. Tondũ nĩ mũhũtire mũtirĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrarĩa tiga mĩthuguiti. Twambĩte tũkareherwo mĩthuguiti nĩgetha rĩu maũndũ ma irio moke. Okay. Tũthiĩ tu na mbere. Rĩu kumana na hau rĩ, niĩ nĩ ndendete kũina nginya kanitha. Okay. Nginya Sunday school kanitha nĩ ndainaga. Na nĩ ndendete mũno kũina. Na nĩguo okaga aini. Okay. Magoka magatũinĩra. O kũu. O kũu. Magoka magatũ encourage. Makaina hĩndĩ ĩmwe rĩ, magĩũka. Okay. Makĩina ũrĩa mainaga. Niĩ nĩ ndendaga ngaikara, ngathiĩ ngaikara na nginya mũndũ ũrĩa ũrahũra keyboard nyone nĩkĩ areka. Okay. Rĩu ndathiaga ngarora ũrĩa areka. Ngarora kĩ. Hĩndĩ ĩmwe ngĩigua nĩ ngũina. Tondũ andũ nĩ mokaga magatũinĩra rĩ, nĩ ngũina. Ngĩkĩhoya chance. Nĩ ndirikanaga rwĩmbo rũrĩa ndainire rwa mbere, rũtiarĩ ona rwakwa na ndiũĩ gũtunga rwĩmbo. Ndainire rwĩmbo rũrĩa rwa ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo, ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo, ng'anage mawĩko ma Ngai. Okay. Rĩu ngĩina na ndamenyaga hau, rĩu ngaina rũkarĩka, ngaina rũkarĩka, makĩhũra makobi. Hĩndĩ ĩyo ngĩheo t-shirt. Ngĩrwo ndaina wega. Ngĩikara. Gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩguo kire athũngũ mendaga kuoya ciana macithomithie. Okay. Rĩu niĩ rĩ ndarĩ among them. Ciana iria ciagĩcagũragwo rĩ niĩ ngĩgĩcagũrwo. Na ngĩoywo na ngĩtwarwo nginya cukuru, rĩu tũkĩreherwo arimũ kũu magĩtũthomithagio kahora ngĩoneka ndĩ mũũgĩ. Nĩguo. Ngĩona mũndũ ũgũthomithia. Ndathoma no ndĩrathoma ũrĩ ona ciũria. Nĩguo. Ndũrona andũ anyu. Ndũrona aciari aku. Mũtirĩ muonana rĩu. Tũtirĩ tuonana. Ona ndũrĩ wa maigua. In fact twarĩkirie ta mĩaka 3 nĩguo tuonanire. Thutha wa mĩaka 3. Thutha wa mĩaka 3. Ona matiũĩ kũrĩa wathire. Ona matiũĩ kũrĩa ndathire. Nake ũrĩa wanjoire athomithie rĩ, ndiakinyirie marks iria endaga nĩgetha rĩu nginye andware cukuru ĩrĩa endaga ya national. Tondũ anginyirie class 8. Okay. Ndiahotire achieve marks iria endaga. Wathomagĩra kũ rĩu? O kũu Lemuru rĩ. O mwĩ kũu camp? Twĩ kũu camp. Okay. Rĩu nĩ anjoire we akĩndwara gwake. Gũkũ Runda. Okay. Akĩnjoya akĩnjĩra nĩ agũthomithia. Arĩ mũtumia warĩ na ngoro njega na Ngai aromũrathima. Amen. Mũtumia ũcio nĩ atũmire ngĩmenya ona ngono gagĩthũngũ kanini rĩ. Okay. Nĩ thengio tondũ ndioĩ. Rĩu nĩ ngĩthiĩ cukuru. Andwarire mwena wa Mũrang'a. Okay. St John's Kahuhia. Primary. Primary. Ngĩthoma. Boarding rĩu. Boarding. MOOC ndarĩ na 420. Okay. MOOC.
no rĩu gwakinya nĩ kĩrĩa rĩ gũka ĩtagwo KCP rĩ ndiakinyirie marks icio endaga nendaga thiĩ cukuru wa Starehe Girls handũ akĩnjarĩrie rĩ we anjĩrire no ũguo hana anjĩrire no ũguo hana coka kwanyue ũgethe nyũkwa gũthomithia hau hatigara kũndũ itoĩ ndaina 260 ndiahotire gũkinya to ndeciragia na mũndũ yoka nginya visiting cukuru rĩ ndarakũ encourage nona aroka we visiting yake nĩ gũkũnegenia nĩkĩ anga nĩ aroraga mbeca ciake mũno kĩrĩa araruta na ti ũru to nĩ erutĩire kũndeithia rĩ we okaga akanjĩra rĩu we ndũrathoma ndũreka atĩa ndakinyia 350 ngathiĩ thĩ hanini ta 350 rĩu gũthiĩ na thĩ rĩ ndikũgĩa thayũ augakera prince akokakera head teacher pambana na huyu msichana nyoroshe vizuri rĩu ona umarĩ niĩ ndareke topic nginya kĩrathi ngahũrwo ngeka atĩa na niĩ still trauma ĩrĩa ndĩrĩrathira nĩ ndĩreciria gwitũ nĩ ndĩreciria andũ aitũ mũtumia twahinga cukuru rĩ ndiahurũkaga twahinga ndatwaragwo kĩrĩa coaching tuition akandehera mwarimũ kũu gwake mũci ngathomithio ndamwĩra ndenda kuona ngĩcoke kũrĩa ngĩone andũ aitũ ona ngone tamu ĩmwe kĩrĩa half term rĩu ĩyo twathiĩ kĩrĩa rĩ ĩtagwo atĩa holiday rĩ ndarenda we arenda njikare kũu mũtumia ũyũ hakinyire handũ akora ngĩthoma nginya Bible bedroom kũrĩa akĩhete gwa gũkoma rĩ ndainũka rĩ nĩ thĩna ndenda njige ibuku thĩ nĩ wanina tamu cukuru na ibuku tuition nĩ woka nĩ warĩkia assignment ciaku na still ndarenda gũkuona wikarĩte ũguo rĩu ningĩ ngĩanjia kũgĩa stress ciake cia mami cia ciari akwa cia ciana citũ na ciakwa ukiremwo nĩ gũperform wega hĩndĩ ĩrĩa result ciaumire rĩ anjĩrire atĩa coka ũgethe mamu wanyu agũthomithie rĩu agĩgũcokia kũrĩa ona ndanjokirie ĩndĩ hau village market ndikũgweta nĩ ha no andeire hau agĩkwĩra woe ngari kana agĩka atĩa ona nguo iria ngũrĩire gũtirĩ kĩndũ ndathire nakĩo nĩ ndirikanaga ndarĩ na karinda ka maruni ka mahũa na tũratũtwara ba na ka t-shirt tũtũ tũgũragwo twa yerũ twa cukuru kau noko icio nocio ndaumire nacio indo iria ingĩ ciothe ngũrĩire ciatigirwo kũu no nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ no aihũrie atĩ hena marũa maroka saine nĩ arenda thiĩ London na ndathiĩ ndigacoka ngamwĩra niĩ ona ndiĩ London nĩkũ ona Nairobi ũngĩendeire stage nĩ ingĩikarire hau nginya rĩrĩa ũrĩngĩra tondũ ndioĩ anything noe hau andigire ona ti ngari akũhaicia kana ona ti ngari aneire tu 1,000 akĩnjĩra hapo uende utafute mama yako umefail exam enda ambia mama yako akusomeshe rĩu gwĩka atĩa rĩu kuma hau Saimo ndathire ndarũgamire hau bara-inĩ ngĩona Nissan igĩũka nĩ ndaigua gwĩtagwo Limuru rĩu ndoragia andũ Limuru nĩ ha ngĩrwo ngojea ngari fulani ndirikana mũthuri ũcio nĩwe wanjoirie wahaimbirie ngari akĩni direct nginya kũrĩa guothe ngũthiĩ na Ngai amũrathime tona ndingĩmũririkana okire tu na Nissan nĩwe wahaimbirie ngari Nissan yatwarithagia andwarire nginya kũrĩa ndendaga gũthiĩ anjĩkĩire connection twara ũyũ hana ũguo na ndiarĩhire ngari Ngai amũrathime amen rĩu ngĩcoka kũu hema-inĩ rĩ ngĩkora arĩa marĩ thibitarĩ Kĩjabi arĩa angĩ marĩ kũ nĩ matuĩka discharged koguo aingĩ nĩ macokete na o kũu gacagaca-inĩ rĩ ngĩũria he my friend warĩ kũu ngĩmũria hĩndĩ ndakinyire nĩ recognize tondũ waikaraga bara-inĩ entrance-inĩ ya gate hau nĩho hema yake yarĩ etagwo nyina Recho nyina Recho rĩu ngĩkinya nĩguo anyonire akĩnjĩra he mũirĩtu worĩire ku ngĩkĩmwĩra ngĩmwarĩria ngĩmwĩra handũ hakene nĩ kũrĩra arĩrire ngĩmũria nĩwe mami witũ kũrĩa arĩ akĩnjĩra mamu wanyu nĩ mũkuonana nake ũmũthĩ
ngĩkĩmwĩra nĩ sawa na ndikĩrĩ na thĩna ndamuona nĩ ngũkena. Saimo ndarĩ na kabagi ketagwo atĩa tũtũ twa ngirini tũrĩa twabanirwo tũ paper bag na no gacibũ tu ndaikĩtie na rĩu mbeca icio ndoheirwo hau niĩ ndiarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Ngĩgĩikũrũka ngĩthiĩ, mũtumia ũcio andwarire direct nginya kwĩ mami. Niĩ rĩrĩa ndakinyire hema-inĩ no kũrĩra ndarĩrire. He mamu wanyu? Tondũ yahingũrirwo ũguo ndagũthirwo nĩ mũrukĩ wa nyama ici njuru, nyama nona kĩndũ ta gĩbuthu, kĩndũ gĩbuthu. Ndatũngirwo nĩ mũrukĩ ũcio. Anyona rĩ mamu wanyu to nĩahĩte mũno? Nĩahĩte, akometio kamũkondoro-inĩ. Anyona nĩ kũrĩra arĩrire. Rĩu ahĩte kũ? Ona ndahotire kũgweta rĩtwa rĩakwa. Na niĩ nĩ ũrĩa ndamicĩte mami rĩ, ohetwo nginya metagwo atĩa maya ma white mabandage ohetwo. Acoka rĩu agacoka agetha iraka akoherera igũrũ tondũ nona nginya ironda ici nĩ irathikagĩa mwĩthũa. Rĩu ciagĩa mwĩthũa nĩ egwĩka atĩa na ekũra igwĩka atĩa mwĩthũa ikaumana. Na ũmenye ũtukũ twakoma rĩ thuraku nĩ igũka, koguo nĩ igwĩka atĩa nĩikũmũrĩa. Kwarĩ na thĩna Saimo. Nĩguo ndamũhĩmbĩirie ngĩrĩra ndekarire ta ndagĩka 30 na ngĩmwĩra mami thengio to nĩ ndakuona wĩ muoyo. Acio angĩ rĩ meku, mami akĩnjĩra ndũkamake, nĩmegwĩka atĩa nĩmekuoneka. Ngai ũcio wa kũrehe rĩ nĩ akũrehe nginya aya angĩ. Rĩu niĩ hau nĩho ndoneire mami. Na twĩo kũu ningĩ baba witũ nake twethanire o ũguo kũu. Nĩwe kambĩ ĩyo yarĩ nene nginya gũkĩgayanio angĩ mathiĩ peba ngeca, angĩ magĩtwarwo gwĩtagwo atĩa o kũu Limuru taũni he kanitha warĩ hau rũgongo. Makĩrwo makampu kũu andũ marĩ aingĩ piũ. Rĩu hau nĩho niĩ ndoneire aciari akwa othe na tũgĩgĩikara nao wega. No still aini no maroka gwĩka atĩa kũ-entertain andũ maka-encourage andũ. At least rĩu nĩ kwarugagwo kĩrĩa ngima na drum mũkara raini. Saimo mũraneo gabakũri karĩa gaibati, rĩu icio nĩcio thani. Ũgathiĩ ũgekĩrĩrwo ngima kũ na nĩ kenyũ o family either mũrĩ atano either mũrĩ 10 mũgũthi mũrĩ na mĩciri mũkome. Na bakũri ĩno rĩ Saimo wanyita nĩ hiũ, koguo warega kũnyita na kĩndũ kĩega yagwa rĩ ũkũmĩoya nakĩ na tĩri ũcio mũthimũkarĩ. Ngĩona haha rĩ gĩthomo nĩ kĩahingĩka njĩra gũtirĩ mũndũ ũroka ngũthi kũrĩmia. Rĩu twathiaga ibarũa tũkarĩhwo na waru. Nĩwe na kũrĩa Tigoni ya Limuru twathiaga tũkaihũria tĩri tũnyamũ tũrĩa twakũhanda macani. Tũkaihũria kĩrĩa warĩhwo ũgathiĩ ũkongerera na kĩrĩa mũgwĩka atĩa kĩrĩa mũhetwo mũgakĩgũra mũkarĩa. Nĩ ndaikarire kũu almost mĩeri 4. Mweri wa gatano rĩ nĩho aini acio mokire rĩngĩ. Nĩ mokangaga no niĩ ndiarĩ interested. Magoka makaina niĩ ndionaga ta kwĩna hope ya gũtũra. Ndaugaga rĩu angĩkorwo kũu nĩ kwarema rĩ gĩthomo rĩ ngwĩka atĩa ndiĩ na mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩthomithia. Mami akanjĩra ndũgatige kũhoya, Ngai nĩ akũĩ na nĩ anjũĩ. Ihinda nĩ rĩgakinya na nĩ ũgathoma no tuĩke kĩrĩa wendaga. Rĩu tũrĩ o kũu kambĩ rĩ aini acio rĩrĩa mokire nĩ ndaiguire ngĩenda. Warora ũrĩa maraina rĩ nĩ ndaiguaga ta ingĩenda kũmajoin nyine nao. No werora rĩ na arĩa rĩ ũkona ndũngĩbiti kũ handũ hau. Ngĩra mami nĩ ngwenda kũina. Mami witũ rwĩmbo rwakwa rũrĩa ndungĩire rwa mbere CD ona nĩ yorire. Nĩ ngũkwĩra gĩtũmi harĩa yorĩire. Mami witũ he rwĩmbo ndungĩire akĩina rwĩmbo rwĩtagwo wĩ mũtana baba wĩ mũtana no kĩo ngũkũgoca
hau niho mami abangĩire rwĩmbo rwa akĩnjĩra atungire akĩnjĩra tageria kũina ũũ no ndarahota nginya kwaria wega o hĩndĩ ahana ũguo okay rĩu nĩguo twabangire nake akĩbundithia wega agĩbundithia aini rĩrĩa mokangaga ũguo rĩ to nĩ gwatuĩkaga tarĩ kesha ka entertainment ũguo ngiuga nĩ ngwenda kũina heo rũtha hau niho ndahereirwo rũtha ngĩina rwĩmbo rũmwe na rĩrĩa ndainire rĩ he pastor wokĩte pastor wokĩte kũu na akiuga nĩ ndaina wega na akiuga ndĩmuone kana onanio na niĩ no wende kũrũgamĩrĩra production ĩyo rwĩmbo rũu moina harĩa twacemanirie nake rĩ rĩu no gũtwara harĩ we aca no kũu tu rĩu tũrĩ aingĩ rĩu andũ nĩ marenda kũmũgeithia andũ nĩ marathi makona rĩu indo ciarehwo tũkageithania kũu na socialize nĩ ndathire ngĩmwĩra wĩ mwega njĩtagwo ng'ania nĩ niĩ ngũinĩte akĩnjĩra kairĩtu wĩna kĩheo ngĩkĩmwĩra thengio akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩ studio na no nyende ũke ũrute rwĩmbo rũrĩkũ rwĩmbo rũu ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũka we Saimo niĩ no nĩ ndaikarire na aciari akwa ngĩikara biũ rĩu ngĩethaga fare nyandĩkĩire namba cia thimũ niĩ mwenyewe ndirĩ thimũ rĩu ndahoyaga he mwanake wetagwo atĩa na nĩ akuire ahũraga keyboard ũcio nĩwe ndathiaga kũrĩ we ngahoya namba tũkahũra ngahoya thimũ tũkahũra tũga communicate ngĩona pastor ũyũ rĩ nĩ mwega ona no eke atĩa no andeithĩrĩrie mami witũ rĩu akĩaga nganja akiuga rĩu ndakwĩrire Ngai nĩ agoka Ngai ekũhingũra njĩra o kahora na no ũgathoma ngĩkĩmwĩra no wega rĩu Saimo rĩ pastor ũcio aikaraga Nairobi na thengio mũno tondũ he harĩ ona ngĩenda kwaria ũrĩa ngwaria rĩ he handũ andeithirie tondũ rĩu mũndũ gũgĩkũhe gĩa kũrĩa rĩ na gĩa kũnyua rĩ na family yao gũkwamũkĩra rĩ nĩ ũndũ mwega na Ngai akĩmarathime na through pastor ũcio nĩ atũmĩte ngamenya maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa marĩa itangĩamenyire tondũ niĩ nĩ ndaikarire like wiki 3 nĩguo rĩu ngĩonana nao ũgĩũka rĩu Nairobi ndekire atĩ fare no gũthi kũrĩmia kuma Limuru nginya Nairobi nĩ kĩndũ 100 koguo ndarĩ na kĩndũ ta ngiri ndĩigĩire kũrĩmia wiki icio 3 ngĩkĩoya ngari na ibuku rĩakwa rĩa nyĩmbo na nguo nĩ twaheagwo kũu nguo nĩ cianjĩtie kũheanwo na nĩ ndirikanaga ndekĩrire tũtari twa buraki na kadresi ngĩoya ngari ũyũ rĩ ũyũ wa kadeno yaheaga namba ya thimũ rĩ thimũ yake tũkahũra rĩ ĩkĩnyandĩkĩra namba na ĩkĩaria na ndereba wa ngari ĩkĩmwĩra mũirĩtu ũyũ mwakinya stage ekũgĩrwo nĩ mũndũ namba ĩno ũmĩhũre mũgĩre aga kũmũgĩra ũmũcokie tondũ na mami tũ ndangĩahotire kũhang'ana ni ũguo noguo twekire nĩ ndagĩrirwo nginya harĩa hetagwo Chester House Nairobi Nairobi ndioĩ Nairobi ndioĩ ona kĩ niĩ ndoĩ rĩu kũrĩa ndarĩ cukuru rĩu nĩ pastor wa kũgĩra rĩu pastor nĩwe angĩrire we mwenyewe na ngĩra rĩ we arĩ mũhumberiri nĩ Ngai we arĩ mũhumberiri tondũ nginya kũhunjia kũrĩa ahunjagia nĩ ahunjagia ciugo cikahutia andũ biũ atĩ ona mai mamu rĩrĩa mũigua kũrĩa tondũ we maigua me hema-inĩ matiahotaga gũthi kũu kanitha-rĩ nĩwe kwarĩ ciĩtagwo atĩa ici loudspeaker koguo ahunjia mũgambo nĩ wakinyaga kila handũ mami akanjĩra angĩkorwo nĩ ndungata ĩyo ya Ngai ndagũthaitha wĩnyihie mwana wakwa nginya wĩgwatĩre kĩrĩa ũrenda na kĩrĩa Ngai abangĩte ũguo nĩguo ndaikarire pastor ũyũ rĩ twakinya mbere akĩndora akĩngeithia akĩnjũria atĩrĩrĩ Nairobi ũĩ ũ kana ũĩ kũ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ mũndũ
Akĩnjĩra atĩrĩ ona ndiamũhete ũhoro wa gũthoma ona ndoĩ kana nĩ ndathomithirio nĩ mũndũ. Ndiaheanire story yakwa kũrĩ we. Akĩnjĩra rĩu ingĩthi gũkũraga rĩ. Ũngiuga atĩa kana kũngĩthiĩ atĩa. Ngĩmwĩra niĩ no ngĩnjũraga niĩ Ngai oĩ ndĩ moko-inĩ maku. Koguo we nĩwe ũkorio thakame yakwa. Akĩnjĩra ina karwĩmbo karĩa rĩngĩ na akĩgũra chips. Na tũgĩthiĩ niĩ ngĩinaga no ndĩrĩ o innocent ona ndaikarire thutha. Tondũ wĩ ngari-inĩ yake? Ngari-inĩ yake tondũ noyo angĩrire nayo. Ngĩgĩikara thutha. Ngĩthiĩ ngĩinaga na akaina na nĩendete rĩrĩ nĩendete gũkena na tũkomedi. Koguo ũrĩa ndĩraina na ũrĩa ndĩraina rĩ ndikĩũĩ kana nĩ kũnyũrũrio ndanyũrũragio kana nĩ gũgĩkena agĩkenaga ndirĩ ndamenya. Tondũ oigaga atĩ he ũrĩa we akĩaragia hau agagĩkena akĩnjĩra wĩna mũga agakĩnjĩra ũkĩrĩ na mũgambo mwega no nĩ ũkwenda ũbundithio hanini nĩ ũbatiĩ gũturĩinwo mũndũ ndaugaga ũũ agagĩkena. Tũgĩthiĩ twakinya gwake rĩ mwathi gwake rĩu kana studio? Twathi rĩu gwake tondũ nĩ hwainĩ nĩgetha rũciũ ndoke gũthiĩ studio. Twakinya gwake tondũ nĩ twathire rĩ ti haraihu mũno na taũni. Tondũ nĩ handũ ho ti haraihu kũringana na ũrĩa ndonire distance ĩyo. Ti ta Limuru tondũ Limuru nĩ kũraihu. Rĩrĩa twathire tũgĩkinya gwake rĩ twa welcomeirwo nĩ ndota wake. Na nĩ mũirĩtu mwega ndikũmũgweta rĩtwa. Agĩtũ welcome agĩkĩgeithia ithe na niĩ akĩngeithia akĩnyita wega ta ndĩ wao. Ngĩingĩra na ngĩkena. Tũgĩikara akĩni introduce kũrĩ acio akĩra nginya mũtumia wake na ciana ciake ingĩ anake makĩrĩ o hau akĩmageithia na airĩtu a wĩra. Rĩu agĩkĩmera njĩtagwo Ng'ania nyumĩte kũna ndamũrehe gũkũ atuĩke ũmwe witũ. Handũ uge andehe thiĩ studio rĩ augire ndamũrehe atuĩke kĩ ũmwe witũ. Haya ngĩkĩonio rumu yakwa. Rumu ĩyo ndatwarirwo yarĩ na ndeka nĩ double decker ta ici cia cukuru. Ngĩkĩrwo ũrĩkomaga haha nĩ ha Ng'ania. Ndiamenyaga ni ũrĩa kũrathi rĩu nĩ gũkĩrwo ndĩrerwo. Ngĩkĩrwo na ngĩgĩikara. Kũu kwarĩ rĩrĩ kwarĩ kaũndũ karĩ kuo. Kwarĩ gĩkeno kĩngĩ kĩra ũrona gĩkeno wekĩra keno nginya ũkona ũngĩ nĩ ũrimũ. Rĩu nĩ ũrakena? Yani andũ kũu marakena gĩkeno kĩho kĩrakenwo no ti gĩkeno. He gĩkeno ngĩkena wone mũndũ nĩma nĩ gĩkeno kĩrauma ngoro-inĩ. No he gĩkeno kĩngĩ gĩtarĩ. Rĩu marakena nĩ ũndũ wa kĩ? Yani andũ kũu rĩu ngũkwĩra atĩa Saimo? Ndiranyita. Nĩ kũrakenwo. Aca. Kwĩna tũ jokes twĩho. Ta rĩu no ũkorwo rĩngĩ na your son. He joke your son angĩkwĩra hena andũ ũriguai. Terĩkũ rĩu? Ta rĩu nona niĩ tani. He joke itangĩ joke mami witũ babe hau. Very true. Nĩma. He joke my brother angĩ joke my dad agũthwo ikobi ona twĩ hau. He mĩhaka ĩkoragwo ho ya mũciari ona wendete mwana waku atĩa. Nĩ mĩhaka he mĩhaka ĩbatiĩ ĩkorwo ĩho. Mwanake ũcio rĩngĩ nĩ okaga akauga kĩũndũ he nyuma na mũirĩtu hana. Nona ithe akamwĩra mũndũ ekaga ona ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na ithe nĩ pastor. Rĩu nĩ warega kũnjĩra nĩ pastor ũrĩkũ we? Aca ndikũmũgweta. Nginya niĩ ndũkũnjĩra. Reke ndikae kũmũgweta. Rĩu ithuĩ nĩ twagĩikarire. Ũtukũ ũcio tũgĩkĩrĩa wega tondũ kũrĩa irio kũu nĩ kwarugagwo wega. Tũkĩrĩa irio, ha irio ũtana nĩ piũ. Matirĩ maũndũ maingĩ na irio. Na gĩkeno ndakwĩra nĩ gĩkeno. Gĩkeno kĩrĩa gĩakenerũrũkĩrio nĩ mũkeno ũrĩa one kĩu gĩkenerũrũkĩrio. One gĩkeno kĩu. Rĩu tũgĩgĩikara. Niĩ rĩrĩa ndathire toro rĩ okire akĩnok bedroom maita matatũ. Mũhunjia ũyũ aroka akanok ũguo akoria mko sawa. Mwĩna ũrĩ kũu. Tũtiakĩrĩ toro. Rĩu agakĩũria mko sawa. Tondũ niĩ rĩu bedroom ngomete ndeka ya igũrũ. Ũyũ ũngĩ akomete ndeka ya thĩ nĩ mũirĩtu. Ndirenda kũmũgweta rĩtwa tondũ nake nĩoĩ. Nĩoĩ marĩa makĩrĩ kũu. Agoka akoria he mko sawa.
Tarĩngĩ uma bafu na bafu ĩkĩnyitanĩte na rĩu bafu ĩ hau ĩgonye nĩgetha wĩingĩre bedroom waikora hau rĩngĩ nĩ hĩndĩ wauma bafu nĩoka nĩahingo na mũtumia ndarame to mũtumia akĩrĩ bedroom na hingũra ũkora wĩ njaga kana rĩu of course umĩte bafu saimore ũngĩkorwo wĩna nguo Ngai arabu akuona ndakũhinga uge sorry ithe ona nĩ twarumagwo ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩu to nĩ agũkĩmenya nĩ aruma na he rĩtwa endete kũrumanaga hĩndĩ ĩyo mũno haya tũgĩgĩikara nake niĩ ngĩgĩikara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ andũ mokĩraga kũu thaa 5 nĩwe gwitũ rĩu tondũ wa thĩna ndiũĩ kana andũ arĩa me thĩna nĩo magĩũkĩraga tene gĩcagi gũkoma nĩ gĩcagi nĩ rutini ya gĩcagi ũkoraga gũkomagwo tene thaa 2 nĩ ũkoraga andũ makomete na rũciũ by thinacara ũgakorwo ũkirĩte kana thaa 1 rĩu niĩ hakwa rĩ ndokĩrire tene ndokĩra nginya andũ a wĩra rĩ matirĩ marokĩra ngĩgĩcoka ũrĩrĩ ngĩikara nĩwe warĩ wa mbere gũkĩra na okĩra rĩ nĩ agwĩkĩra rwĩmbo na rwĩmbo rũrĩa agwĩkĩra rĩ ti kĩgoco ti gospel arekĩra rwĩmbo rwĩho ũkarigwo ai nĩkaĩ pastor ũyũ tau he mũini wainaga ndimũĩ rĩtwa no he rwĩmbo rũrũ rwainagwo atĩ tũthi gwitũ mwea rĩu ũkagekĩra rwĩmbo rũu rĩu ona ndũratwarwo studio ona nditwarĩtwo to ndĩrokire ira rĩu no nĩ gũkĩa kũrake ũguo nginya aroga gũgũcũthĩrĩria uma bafu ũrĩa mũgeni athiaga ngo bedroom ũkaigua mujarara sijui nini yani aranjũku kũu nginya marathi gũcuhanĩrĩra na ciana ciake kũu nja na ti ũru to nĩo moĩ bamĩrĩ ciao ũrĩa maikaraga no niĩ hakwa personally nĩ harĩ mĩhaka ti kamĩhaka kamũhaka nĩ harĩ mĩhaka rĩu niĩ kĩroko kĩu rĩ arĩa magĩũkĩririo gũkĩrugwo we nĩ arĩaga wega kĩroko ngĩona nĩ ethamba na nĩekĩra thuti teo wĩnayo Saimo arĩ mũthaka mũno agĩkĩra wega niĩ na niĩ rĩ ngĩgĩteng'era njĩkĩre tũkuo twakwa ngĩtwarwo kũ studio kũmũkora nja rĩ ngĩmũria pastor nĩ ũrandwara kĩrĩa studio akĩnja ndũkanjĩte pastor njĩtagwo itha wa ng'ania na waremwo nĩ ũguo njĩtaga dadi na studio ndiragũtwara wambe ũhorere hakiri wambe ũhorere maũndũ marĩa weyoneire Saimo nĩ anina mĩaka 4 ĩno rĩ ũrerwo ũhorere ndwarĩtwo cukuru ũkarema ũcio akandiganĩria nĩ ndoka haha ndĩrauga ndĩrenda kũina ndarenda mũtumia wake rĩ agĩcomoka arĩ na wĩra taũni koguo nĩ kuma umageke atĩa athiĩ agĩkora tũkĩaria na mũthuri wake akĩnjĩra kairĩtu horera reke twambe tũthiĩ handũ tũgũthiaga nĩ aranjĩrĩte nĩ aragũtwara studio nĩ agũgũtwara kwarĩ Tuesday ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ ngĩgĩcoka wendo ũrĩa wĩna ciana ici ciake rĩ nginya mũndũ nĩ arathira stress rĩu twagĩthaka nginya mbanya nyũmba tũgagĩka ũrĩa othe tũkũhota kwĩ tũnyau kũu mũgatũhe irio mũgathaka nginya na kĩrĩa kũu nja mũgathaka wega nĩ gwathire thikũ ĩyo ya Tuesday Wednesday na Thursday Friday ngĩona ndigũikara ngĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrandwara rĩ ũnjĩre nyambe nyinũke ngeka atĩa tondũ na mama wanyu nĩ mũrwaru ngacoka tondũ kũrĩa ti kwega ũrĩa ndatigire akĩnjĩra mamu wanyu abatie to nĩ ndamũhete story ya mami akĩnjĩra rĩu mamu wanyu abatie atwarwo thibitarĩ athondekwo we ndũkamake nĩguo ngĩkĩmwĩra mbeca cikuma kũ akĩnjĩra horera nĩ ngũkuonia rĩu Sunday yakinya rĩ pastor ũyũ anjoyaga tukaingĩra ngari ciana ciake citirathiĩ kanitha ĩrĩa arathi twagĩthiĩ niĩ nake mũtumia to nĩ mũtumia wa pastor rĩ ndagũkĩgĩrwo thutha nĩ atumia aya angĩ tũgagĩthiĩ twakinya rĩ kĩgoco gĩkuo wega to niĩ nĩ nyendete kĩgoco gĩkuo piũ
no gwakinya harĩa rĩ nginya nĩ akwaria arĩre ũkamũiguĩra tha nĩ akwaria arĩre nĩgetha andũ meke atĩa marute nginya mbia rĩu nĩ ahũthagĩra rĩtwa rĩakwa kũhothithia andũ makaruta kĩ mbia akauga nĩ ũrahĩrĩirwo rĩu we ahũthagĩra rĩrĩ weakness yakwa na maũndũ ndirahota kwĩyaria no twainũka rĩ nĩ tũraria na tũgeka atĩa rĩu ahothithia nĩ ũkũheo kĩndũ hatirĩ ona nduru ndaheagwo haya gũtirĩ ona kĩndũ angũrĩire nĩ kĩndũ no kenjuge kĩrĩa ndaumire kũu nĩ irio cia nda na wagĩcitigire okũ tondũ no ũgĩthiĩ kĩoro rĩu niĩ rĩ ndarĩaga nganyua gwĩthamba nĩ gwĩthamba ngĩkĩrwo hena gakĩrĩa atĩ ga saruni thiĩ train kumbe ga saruni gaka ke hau bara rĩ nĩ kambarĩ ciao rĩu nĩ ndathiaga ngerwo njĩkwo atĩ train no ndigũthi mathaa maingĩ ngũthi ndagĩka nini ningĩ njokio njĩrwo nĩ ndĩrendeka mũci ngathi ningĩ ngateithia kĩ wĩra wa mũci ndagweta nĩ ngũinũka rĩ ũkarehe thĩna ndagweta nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũina rĩ ũkarehe thĩna no nĩ marenda rĩrĩa tũikarĩte nyũmba rĩ niĩ ngaina ngama entertain na kũina magathikĩrĩria no matirenda kũndwara kũ studio nĩ hakinyire handũ rĩu twaingĩra wiki ĩyo ĩngĩ rĩ ngĩmwĩra niĩ ndigũkirĩrĩria na ndigũikara ĩka atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkũhota kũndwara kĩrĩa rĩ kũndwara studio rĩ reke njĩke atĩa njoke gwitũ akĩnja nĩ ngũgũtwara studio kaine akĩnjĩra nĩ ngũgũtwara studio kaine ngĩkĩmwĩra nĩ sawa Saimo studio nĩ ndathire na ndaiguire kũretwo River Road na ngĩkĩina rwĩmbo rũu rũmwe na rĩrĩa twacokaga rĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ ndiũ no wamũhũrĩire agĩkĩrwo tunataka picha ya huyo msichana rĩu mbica yakwa nĩ ndatwarirwo nginya kwa mbica ngĩkĩhũrwo gabica kega gagĩtũmwo twakinya mũciĩ rĩ to nĩ akĩrĩkirie atũma mbica twambie tũgĩpaki ngĩhũrwo mbica na ĩgĩthiĩ na rwĩmbo rũu rũgĩthiĩ ngĩrwo nĩ rũgũthakwo redio-inĩ njeterere niĩ ngĩinũka rĩu tũgĩthi nake tondũ tũrĩ o hamwe na tũrathi gwake mũciĩ twakinya mũciĩ rĩ kwahanie tarĩ ga celebration gekwo andũ aya rĩ rĩu nginya nĩ nginya kwĩna njohi rĩu nĩ party makarĩa makanyua makenete aingĩona aca gũkũ kũndũ aca niĩ ndikũhotana naku nĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndaina rĩ na rwĩmbo nĩ rwatwarwo studio wanjĩra rĩ reke ngainũka rũciũ ĩ nĩgetha njĩke atĩ njeterere ũhe feedback ũrĩa tũgwĩka ngorwo ndĩ na mũciari wakwa ndaraigua wega akĩnjĩra we ndũkamake maũndũ nĩ mekwagĩra ũtukũ ũcio nĩ twakomire tondũ nĩ gwakĩrĩ party magĩkĩnyua arĩa makĩnyuaga aya angĩ magĩkĩnyua gũtirĩ ũtanyuire nginya andũ a wĩra makĩnyua niĩ ndanyuire cai tondũ ndio ici nĩ ndũ ndio honestly atĩ nĩkĩĩ gĩkĩ rĩu ndokire rĩu njũkĩte kũmenya nĩkĩĩ gĩathiaga na mbere thutha-inĩ ũkĩte kũmenya njohi thutha-inĩ njohi ndinyuaga ndinyuaga njohi rĩu njũkĩte kũmenya gĩtũmi gĩa party iria ciendereaga ciarĩ ciake niĩ ngĩkĩikara ngĩthiĩ bedroom ona ndakomire mbere yao o makĩrĩa makĩnyua makĩwatch mawatchigi movies nginya thaa 7 thaa 8 koguo na rũciũ gũkĩra rĩ gũtirĩ ũrokĩra tene tũgĩgĩikara nona rĩu nĩ ahothithia na niĩ piu no arahothithia nawe no arahothithia tondũ nĩ tũgũthi kũndũ tũine akaheanaga story gakwa akoya kĩ akoya mbia na nĩ agũkũhe kĩndũ ona ciringi akauma hau agathiĩ ageka ũrĩa gwĩka na kũu mbia ikaingĩra rĩu anga nĩ aconokire akĩngũrĩra ĩtagwo atĩa ciĩtagwo denim irinda iria ciarĩ cia jeans cia tũmũhuko haha na haha
icio Nime. na kagoti kayo na akĩngũrĩra tũratũ akĩnjĩra rĩu rĩ ũrĩkĩraga ici rĩu nĩgetha ndaumĩra rĩ akĩonekana ndĩkĩ Gĩchonjo. ndĩ sawa rĩu twathi kũndũ agakiuga ndĩ ndota wake kĩ no aim yake ti kĩ nĩ ici Mbia. nĩ mbeca tũgĩikara ũguo nake ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ngũcoka gwitũ hatirĩ umithio ndĩrona hatirĩ mũtũrĩre gũcenjia kũraikara ũguo akĩnjĩra ndũgũcoka ũgũikara gũkũ tukĩgiana ta thikũ 2 kana 3 o ndĩmwĩraga nĩ ngũthiĩ agĩkinya handũ ngĩona rĩu thura ĩrĩa ndonaga ĩ yake rĩ rĩu tiwe Okay. nona riri ũrĩa ndonaga wa riri wa ũhunjia rĩu nĩwe ndungata ya Ngai no ũmĩmenye na kũmĩrora ũguo kũmũrora ũrĩa ndamũrorire na kũringana na ũrĩa rĩu ndĩrona mĩtugo ĩyo arekanga ngĩona aca rĩu haha hatirĩ ũhunjia ngĩona haha aca hena ga question mark no ndiramwĩra tondũ ona bado nĩ ndĩranidia ndeithie na nĩ ndĩranidi gũcenjia mũtũrĩre wakwa nĩguo ngĩkĩmwĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ kenyinũke nĩ ngoka kũu kwarĩ mũirĩtu warĩ kuo mbarĩ ciao rĩrĩa niĩ ndokire kũu rĩ twaikaikara rĩ airĩtu a wĩra makĩanjagia gũbutwo no mũndũ ndathi na ngoro theru no ũrĩa mũndũ ũgaga ndatiga wĩra na ngoro theru ũrakora mũndũ bedroom agĩkũnja nguo akĩrĩraga kĩnugunikaga aterwo atige wĩra aganeo mbeca fulani we nĩ arĩhwo no rĩu rĩ ndarenda kumũkania kwĩre nĩkĩ kĩrenderea airĩtu acio magĩtiga wĩra mwanake nake rĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ agĩgĩthama mũci niĩ ndiũĩ kũrĩa athire tũgĩgĩtigwo rĩu acio twatigirwo kairĩtu gaka mbarĩ ciao rĩ ũtukũ ũcio rĩ gakĩrega gũkoma kũrĩa rĩu niĩ ndakomaga tondũ twagĩkomaga niĩ ndĩ ndeka ya igũrũ kendeka ya thĩ gakĩrega gũkoma rĩu gathire rumu ĩrĩa rĩu aya angĩ maragĩkomaga hai ngĩrigũka kũrathiĩ atĩ rock cia mũrango rĩ citirahingĩka no rĩrĩa kairĩtu gaka gekuo rĩ rock nĩ irehinga hai ngĩrigũka kũrathiĩ atĩ kumbe mũndũ ũyũ ũtukũ aumaga rumu yake nditoĩ kana mũtumia nĩ kũmenya nĩ kwĩrigwo kana nĩ ndawa kana nĩ naku ndiũĩ kana nĩ amenyaga kana ndamenyaga mũthuri ũyũ pastor ũyũ aumaga rumu yake agathiĩ gakora kairĩtu gaka koguo agatuĩte ta mũtumia na nĩ mbarĩ ciao ageka ũrĩa arenda nako na agakarĩha kairĩtu kau karĩ na mbia piũ nĩ karagia rude ũrĩa kangĩhota rĩu niĩ ndĩ rumu yakwa rĩrĩa mbere rĩ ngĩigua mũndũ rĩu ũtukũ ũcio ngĩigua rĩu mũndũ nĩoka thitima irahorerio mĩini ndirĩ thimũ ĩngĩmũrĩka ahoreirie thitima mĩini tondũ rĩu nĩ gwake karĩ ũkora ũrĩkũ ũyũ ahoreirie mĩini agĩũka oka rĩ akĩhambata haha igũrũ niĩ nĩ ndĩraigua guoko gũgĩthonga koguo ndathongire piũ nginya nĩwe ndirakĩmenya tondũ nĩwe ũrũraga ũtukũ koguo ndathongire nginya na kũrĩa mũico rũthingo nona rũthingo-inĩ harĩa ũrĩrĩ ũnyitanĩte ndathongire nginya hau mũico akĩhambata ndarahutia agĩthiĩ thĩ akĩhambata akĩgua gũtirĩ mũndũ agĩkora ũrĩa na ndaiguire amũria atĩrĩrĩ kaĩ ng'ania eku akĩmwĩra hau rĩu rĩrĩa ndaiguire makĩrana moke rĩ atĩ reke thinga ona nĩho ndaiguĩrĩire reke thinga gwatie thitima mĩini kaĩ korire rĩu rĩrĩa ndaiguire ũguo ũrĩa ngĩgathiĩ kũgwatia nĩgetha ũyũ akiume bedroom ĩno aingĩre yakwa rĩ ngĩcokia ũrĩrĩ na ngĩnyorotha ngĩhumbĩka koguo magĩkinya ndĩkũ ndĩ hau ũrĩrĩ makĩngora ngomete oririe kaĩ mwana ũyũ arĩ jini ngĩmũria nĩkĩ tondũ ndokĩrire nyuma haha ndahutahutia ndakwaga ngĩmũria ũrenda atĩa tondũ nĩ ũroka kũhutahutia rĩ nĩkĩ ũrenda akĩnjĩra gũkũ nĩ gwakwa ti gwaku kwanyu nĩ kambĩ ngĩkĩmwĩra sawa njokia kambĩ
akĩnjĩra ndũrathiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũtumia arĩ ũtorokana Ndakwendia kana nĩ ndawa itagĩrĩrio kana rĩu arĩ bedroom tondũ nĩ kũgayanie mwena yao side ĩno ĩrĩa ĩngĩ mwena ũyũ. Rĩu twĩtũ mwena ũyũ itũĩ kana nĩ kũigua ataiguaga na nĩ twarumagwo ciugo nditũ nĩ mũhunjia ũcio. Niĩ reke ngwĩre rĩu mũrarumĩrwo kĩ? Nĩ aragia ũtũrĩka, nĩ aragia thĩiniĩ wake rĩ, nĩ aragia maũndũ matarĩ mega. Nĩ aikaraga agatuhũka na thaa ici ndikĩũĩ kana nĩ atuhũkaga ũguo, no nĩ aikaraga maybe no ndiũĩ. Okorwo nĩ mũndũ njũĩ ũraria ũhoro wake ndiũĩ ndiĩ kana we no nginya ũnjĩre. Nĩ tũkwaria twĩ kĩrĩa-inĩ tauma nja ya mũno kwĩka atĩ rĩu rĩ niĩ ngĩgĩikara akĩhoria ningĩ thitima. Okire rumu yakwa maita mana ũtukũ mũgima na ndahutirie tondũ okaga ngathi nginya nona haha rũgito ngakinya nginya na makinya ũguo rũthingo akageria gũkarema. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndanjarĩirie kĩroko twĩ breakfast rĩu dining rĩ ndanjarĩirie. Punishment ĩrĩa ndahĩirwo ya gũthambia ngari. Niĩ ndiĩ ndathambia ngari no nderirwo ngari ĩyo agĩũka athi bara agĩũka ĩkorwo ĩkĩte atĩa ĩtheru uga gũthambia. Ngĩthambia ngari ngĩrĩkia. Rĩrĩa ndarĩkirie ngorire akĩnjũria atĩrĩrĩ ũrenda atĩa gũkũ? Ngĩmwĩra githĩ tiwe wanjĩrire nĩ ũkũndwara studio. Na tondũ rwĩmbo nĩ ndareheirwo no tũgĩcoka hũrĩrwo thimũ etirio mbica akĩrwo rũtwarwo na mbica yakwa. Rĩu ndiũĩ nĩ kũrwo atwarirwo tondũ na redio cienyewe ndiĩ ndarũigua. Rwĩmbo rũgĩthiĩ. Pastor ũyũ anjĩrire ndamwĩrire githĩ tiwe wanjĩrire njũke nĩ ũkũndutĩra rwĩmbo na rwĩmbo nĩ tũrutĩte. Ndakwĩra ũndekererie thiĩ gwitũ rĩ ndũrenda thiĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩ we ũrona atĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩrona ũndekererie niĩ thiĩ gwitũ kwanyu nĩkũ? Ngĩmwĩra nĩ njũĩ nĩ Rĩmuru kambĩ atĩ kũu ti kwanyu. Akĩnjĩra we no ume mirioni nyingĩ mũno. Ngĩmũria mirioni atĩa? Akĩnjĩra wa mbere wĩ mũthaka wa kerĩ mũndũ no atonge nawe. Ngĩmũria atĩa? Ngĩmwĩra handũ ha gũtongana niĩ rĩ amba ũndeithie mami witũ arikave ahone tu. Ũtonga ũcio ũngĩ na iria ingĩ ũrenda rĩ nĩ ũgũcioya ahone tu. Ũcio nĩwe gĩkeno gĩakwa. Akĩnjĩra we wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno we tamba ũcoke na kũu nyũmba. Rĩu ngĩtwo mũmĩi ndarumirwo mũmĩi kawathia inda mũno ona ndiathiaga no kiugo kĩu ndaririkana nĩ ndĩkĩririkana nginya ũmũthĩ niĩ ngĩthiĩ. Rĩrĩa ndathire na kũu thĩinĩ na kũu rĩu nyũmba rĩ mũtumia wake akoretwo uma na mũirĩtu ũyũ rĩu ngũkwĩraga rĩ ũyũ rĩu bamĩrĩ yao rĩ athiaga nake ũtukũ arĩ riko akĩruga ngima. Mũndũ ũyũ ndarĩaga ngima ĩtarĩ blue band. Ararĩa kĩndũ we ararugĩrwo kĩndũ kĩega. Rĩrĩa athire ndiũĩ nĩkĩ atũmirwo na niĩ ngĩtwo ngĩrwo tathiĩ na hau rĩu thĩiniĩ wake rĩ bedroom yake na ya mwarĩ rĩ rĩu nĩ nyitanu cikĩrĩa-inĩ ĩmwe rĩu igayanĩtio nĩ gabaranda thĩiniĩ. Ngĩkĩrwo tathi bedroom ya mwana wakwa ĩ kwenda kũmũgweta rĩtwa ĩ ũndehere kĩna kĩ hau. Niĩ ngĩthiĩ. Rĩrĩa ndaingĩrire bedroom ya mũirĩtu ũcio nake akĩnyuma thutha ũtakũmenya. Na arĩ na rope ya white. Okire akĩingĩra thĩiniĩ. Ndendire kũmenya nĩkĩ kana nĩkĩ anyitire kanua na guoko kwa left. Akĩngomia ũrĩrĩ akĩnduta nguo ya thĩiniĩ agĩkorĩkire akĩnyũnũha. Ndioĩ mũndũrũme ndiakomete na mũndũ ndioĩ ona kĩ kana anything. Akĩnyita kĩa hinya. After that kwarĩ mũrango wa kũingĩra na wa kuma anguire ũguo. Ũguo Akĩra mũirĩtu ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ ũcio rĩu wa kũu mwene rĩu bamĩrĩ yao oke na mobu na ihenya abanguthe to thakame ndathiaga ngĩitaga.
Ngai. Ndakumuria thakame yake. Ngwiciria he undu maritie na mwiritu ucio. Riu mwiritu ucio ndiwe kana ni kuhura akihuraga. Nie ndatwarirwo ngari-ini buti. Buti. O ngari iria nguthambagia. Ngeikio buti. Na ngikomio. Na mwiritu ndatua kuoya mutwe guo ri. Ndiahotaga. Ruo ruria ndari naruo ndingiaririre nginya ni ruo. Ndari na ruo runene. Agicoka agiuka na tutawa twaigana gugu. Tuhana Piriton. Akihe twiri akinjira meri. Na akinjira ndarega kumeria ni akunjuragira hau. Ni no ndawa ndameririe. Ndaikarire ngari-ini iyo nginya gugituka. Buti me nyumba makiria magithekaga. Nginya riria mutumia wake akinyire. Akinya ri. Ndirio buti. Akinya aingirire nyumba na makiingira makianjia gutheka. No mutumia ni amoririe atiriri ng'anie ha. To ndaroneka. Uyu akimwira ugire athia geithie ki aciari ni agoka rucio. Mutumia ucio ni anyendete. Akimwira kagithiaga ona atari ki kwa heri. Riu muhunji akimwira we tiga nake ni ago. Akiuga nyumba ino ni iramboeka tondu andu no guthie marathi. Ngwiciria mutumia ucio ari innocent. Atumia makoo me innocent. Akiuga atiriri tondu gutiri mutumia ungi entertain maundu ta mau. Maundu ta mau gwake. Riu akimwira atiriri ona kaba kanginjirire ni karathie ndigikagiire kindu kinini gatwarire mucia. Riu we no uraigua. Muciari. Riu ndwende buti na ndiraigua. No mutwe urituhite ta ihiga. Ndurari akindu. Arafu haria ngometio ri harirwo iratathi ria munyore ria hoiti. Ni undu wa thakame. Koguo iraitika ku. Iratathi-ini. Hau iratathi-ini. Na ndugembu. Ndingiahotire to nderirwo ndarira kana nyanirire. Ni ukuragwo. Ni akunjuraga. Alini threaten na we okite nginya na kahio kaigirira. Ngai. Koguo ndingiahotire. Ajoire. Riu nona ni kwanjia gutuka. Nona mitaro ino ithondekaga itwaraga sewage. Ari na ngiri muhuko. Riu mutumia ni oka. Mutumia ni oka oria ndiku to ndiramaigua nyumba. Nerwo ndire kuo. Nerwo ni ndathianga ki. Riu agerire murango uria agereire na kuu kuri agipakite ngari. Akingora ari na ngiri nguru muno. Akimikunja akingutha nayo. Akinjira uende kwenyu. Shetani hii na nisiwahi kuona maishani mwangu. Nimepata chenye nilikuwa ninataka. Ugo niguo anjirire. Ngimuria nitaenda aje. Akinjira unaona nikikutupa kwa hiyo barabara. I don't care. Ukufe, uishi. Hiyo ni maisha yako. Na nisiwahi kukusikia kwa maisha yangu. Ugo niguo andeire. Adeire haufara. Nona haufara. Ni ndarogotirwo ni mutumia wa kwendia nyeni. Mutumia ucio ona ndio umako ona ndingikwira tondu akorire ngeikia. Nona riu heho ihurire piu. Akorire ngeikia thari. Ngwiciria ona ni gukua ndakuaga tondu nginya ndahehete piu. Nginya thiku ici ngoragwo tu ndi muhehu moko na maguru piu. Heho yaingirire piu. Ajoire akindengeria kiria dispensary yari hau. Na wathi ndukuga nikigothi na mbere. Itarakihota. Ngikinya kuu ndambire gwikwo first aid. Ngitumwo mwiri tondu ndanangitwo mwiri. Na guku. Ngithondekwo. Ngithambio. Ngiheo dawa cia kunina cia kukiuraga in case ango hena rape. Riu rape iyo ndigakorwo ringi hena undu. No ngithondekwo he ndagitari waririe. Na ni ndaiguirire na kuraihu muno toti kurota ndarotaga. Ndagitari ucio ugire atiriri. Mundu uyu akoragwe murwaru mukingo. Na ni oragite airitu aingi muno. Naigua ni anangite ciana cia airitu aingi nginya angi makeruta muoyo. Atiki ugo ni maramenya uria gwathi na mbere. Koguo ni maramenya uria kurathie na mbere. Makira mutumia ucio asanti sana kwa sababu umemleta. Huyu within 24 hours virus ingekuwa kwa mwili. Tena ni kukufa alikuwa nakufa. Ni ndaikarire na andu acio Saimo. Ndimoi mahe yage akuria na gya kunywa nginya ngihona. Ona dawa ndio ciari hagwa.
Ndekereke 5 days. Na mutigothi ku report borithi kana He mundu nderire ikimwira uria kuhana. Akinjira na tungithi guthitanga ri mundu uyu ena mbeca. Mundu uyu ena uhoti. Koguo na no tuthitange na finally agwethe thutha-ini. We mutigire ki? Ngai. Mutigire Ngai. Ndari na ruo na ndiraria story no na mami itu atoi to ndire ndera mundu. Ndierire mami. Ndierire no ri. 5 days waikara ku thibitari kana. Kwa mutumia uyu ona ngari mumiru. Okay. Ndaikara nake endagia chips na smoky. Koguo we okiraga agatiga ndugira ngima na nyeni gwake na njiko. Mwanake wake ari munene ndaikaraga gwake. Ari mwana umwe tu. Agathie ni akandiga nyumba. No ario hari gukeke ati andore ka ndirio sawa. Ndaikara na mutumia ucio ndaikara nake for the past 5 days riu ngikara nake. Riria ndanjirie ku recover ri akinjira ehe turenda. Nĩ wamwĩrire ũrĩa gwathi na mbere? Rĩu ona nĩwe werire ndagĩtarĩ. Ndingĩahotire kwaria. Niĩ ndiendaga kwaria kwa mũndũ mũno. No nĩacokire akĩmenya? Ndiamwĩrire. Ndiamwĩrire. Ndagũkũria? Niĩ ndamwĩrire nyuma handũ ndaheo drink ndanyua. Rĩu ndiendaga kũmwĩra maũndũ maingĩ makonainie na kũu tondũ nĩ makĩũwaine tondũ nĩ wa area ĩyo. Ndagĩtarĩ mamenyire atĩa kũrĩa nĩkuo gũthire ũguo? Nĩ neighbor. Nĩ neighbor na nĩ mamũĩ nginya mĩtugo yake na nĩ akũu tene dispensary ĩyo. Koguo nĩ mamũĩ wega. Nginya akĩhikania na agĩthi gũikara kũu nake mamũĩ piũ. Rĩu agĩkĩnjĩra magĩkĩnjĩra mũtumia ũcio rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ we ikara gwakwa wathiĩ wega rĩ nĩ ũgathiĩ kũ wone aciari. Niĩ Simon ndaimbaga magũrũ makaimba piũ meika tondũ athogothete mwĩrĩ wakwa ndiũĩ kana nĩ cuba ya soda. Sikuelewa. Ngwĩciria he kĩndũ arĩ nakĩo guoko tondũ gwatuĩkĩte ndĩmũtihangie nginya mwĩrĩ thĩinĩ. Ndiũĩ nĩkĩ arĩ nakĩo tondũ nĩ ndaurire kura biũ. Kũndũ nginya nyama cia mwĩrĩ ciendaga gũcuhĩra na thĩ. Ndiũĩ nĩkĩ ekire. Ndiũĩ. Rĩu thutha ũcio niĩ ngĩgĩikara na mũtumia ũcio. Ngĩgĩikara wega nake ngĩkĩhona. Mutumia ucio ndagĩtarĩ acio magĩũka makĩndwara thibitarĩ nene Kenyatta ngĩrorwo ndĩ sawa. Rĩu mwĩrĩ wakwa no ũkoragwo wĩ sawa piũ. Ngĩgĩkorwo ndĩ sawa ngĩgĩikara wega. Rĩu kuma hau Simon mũtũrĩre wakwa ũkĩhana ta wacenjia piũ. Ngĩanjia kwĩmena. Ngĩanjia kwĩmena piũ. Ngĩona rĩu ndibatiĩ ona gũtũra. Ngaigua ta ingĩruta muoyo. Ngageragia nona ndathi kugeria kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ through. Ngageria biashara. Ngageria rĩu ta Hawkington ndacokire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba handũ. Ngĩkĩruta. Ndwacokire na kũrĩa Limuru? Nĩ ndacokire Limuru. O kũu Limuru-inĩ rĩ no kuo andũ a wĩra no mokire. Mokaga magatwĩta tũthi tũkahũre nguo kwao. Ũmwe nĩwe wanjirire mwarĩ Nairobi na nĩarenda kairĩtu ka wĩra. Ngĩgĩũka Nairobi. Nĩma nĩ ngũruta wĩra no ndikũnina mweri. Ũgabutwo. Ngamwĩra ndĩrenda kũinũka. Ndakinya mũciĩ ndĩrenda gũcoka Nairobi. Rĩu maugaga nĩ wanorangia. Nĩ ngũgimara tondũ matirĩ na idea marĩa ngereire. Rĩu nderagwo nĩ agũkorwo sawa horerai nĩ agũkorwo sawa. Ngĩona mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana Simon ngeragia gũtirĩ ũndũ ũroka. Ngageria rĩu nginya ngĩona nĩ ndĩranjia kwendwo he kaĩnji gakinyaga. Rĩu ũkagĩa rĩu ũgatuĩka nĩ watuĩka mũndũ mũgima rĩu. Nĩguo. Ũkona rĩu nĩ wega wingĩre nginya relationships-inĩ. No wathi kũgeria relationship rĩ ĩkarema. Nĩguo. Ti kũhĩtania mũhĩtanirie tikĩ ũndũ ũcio ũroka mũkendana na mũndũ rũciũ rĩ nĩ mũmenanire. Nona ndageria gwĩka ũndũ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Simon ngĩarutire nginya wĩra kũndũ ndĩrarĩhwo mbeca njega. No ndanyita mbeca ici ngũre kĩndũ kĩna mbeca cigathira. Rwĩmbo ndathi studio ndarekodi. Rwĩmbo rũu no rũikare studio mĩeri 3
nwanyita mĩeri 3 rũtarĩ rwauma na ti atĩ nĩkĩ mbeca nĩ ndĩrathiĩ ngona ndagaya ũguo citiranyita moko cikora rĩu nĩguo ndarĩirio nĩ mũirĩtu ũmwe twathiaga kanitha nake kũu gũkũ Nairobi akĩnjĩra atĩrĩrĩ hai we no ũkorirwo ndũrĩ sawa we nĩ ũkwenda kũhoerwo rĩu nĩ tũikara almost mĩaka 5 6 7 gũtirĩ ũndũ ũramove aya twamenyanire nao rĩ maũndũ mao mathiĩte magĩkaga atĩ magĩtheremaga mũndũ agakombora agathiĩ ũguo maica make magacenjia nĩguo akĩnjia nĩ gũkuonania na mũndũ fulani angĩgũteithia ngĩmwĩra nĩ ndĩtigĩrĩte ahunjia biũ no angĩkorwo nĩwe nĩ mũndũ wa Ngai ndũkaume hau ũnjikarie hau nginya rĩrĩa ndĩrĩteithĩka nĩguo twathiĩ twakinya rĩ mũndũ ũcio Ngai aromũrathima na mwaramĩrie mĩhaka na makĩria ma mothe ndakanamũime muoyo to nĩwe watũmire menye kĩrĩa kĩndĩaga anjarĩirie ona itarĩkĩtie kũmwĩra akĩnjĩra na akĩnjĩra maũndũ marĩa mothe mekirwo maũndũ marĩa ndagereirio kũrĩa kwa mũhunjia ũrĩa rĩ nĩ magongona arutaga kwa ngoma nĩ mũtũrĩre wakwa neanire nĩ niendaga kũnina na ninaga tondũ nĩonaga njata yakwa na ministry ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa koguo aim yake yarĩ anine ahukie tondũ aikarĩire maica makwa rĩu nĩwe niĩ nĩwanyita rĩu niĩ handũ ngorwo na maica rĩ ona akĩnde erĩtwo anjũrage anine nĩ arĩ na tha nĩaugire ndangĩhota gũtheca kahiũ koguo we onire nĩ wega he ndawa icio tondũ nĩ ndathirĩte nĩ gũkua ndakuaga rĩ erĩtwo ndanina mathaa mana harĩa ngari-inĩ ngĩblindaga rĩ nĩ ngũkorwo nguĩte koguo athiĩ ande na karatathi bara ndĩyo nĩ ngui ũtonga wakwa na mũtũrĩre wakwa wothe akĩwĩka atĩa ũguo nĩ gwĩkire but I thank God mũtungatĩri ũyũ ũngĩ nĩ ahoweire tondũ gũtirĩ nĩ kũrĩ atungatĩri athure nĩ Ngai na nĩ kũrĩ atungatĩri meĩtĩte rĩu no ũkore he mũini ũraina akona Saimo biũ Saimo no andeithie akauga Saimo rĩ Saimo no anyonie njĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhũragĩra rĩngĩ Saimo ndarĩ na capital nawe rĩngĩ ndũikaire wega no ũmũhe hope kana ũmũhe direction ũmwĩre nĩ ngũgũteithia ona nona ũgatuĩka ũteithio he mũndũ ũcio no kũrĩ angĩ egũkwĩra ndũrĩ mbeca nĩwenda gũthiĩ studio ũka instead ya kuoya mũndũ ũcio mũ advice ũthondeke mũthingi wa rũciũ kwĩ mwana ũcio nĩ kũmwananga na kũmũnũha andũ ta acio ndaiguire kandenge kiuga marohe anda magĩcũnga andũ ta acio matikanagĩe thayũ tondũ nĩ manyariraga iheo nyingĩ na makahukia iheo nyingĩ rĩu niĩ hakwa mũthuri ũcio pastor ũcio Ngai aromũrathima ũcio koretwo akĩhe counseling ũcio wanjĩkire deliverance nĩ ndanina harĩ we mĩaka 2 mĩega ngĩmenyaga ndĩũ ũndũ ũcio ndekirwo nĩ wani hit more than 8 years down the line ingĩkemenya ndĩũ na ndonagio ndĩyũrage he hĩndĩ yakinyĩte nginya ngĩra mami niĩ nĩ nogete nĩ gũtũra mami akĩnjĩra ũbatiĩ ũtũre nĩgetha ũganage mawĩko ma Ngai mami huanani encourage akĩnjĩra ndũgũkua mwarĩ wa niĩ nĩ ũgũtũra ũganage mawĩko ma Ngai koguo niĩ no njĩre Ngai thengiũ tondũ rĩu nĩ nduĩkĩte delivered Simon ndahũragĩra mũndũ thimũ mũndũ njũĩ ahete namba ndathi kũhũra rĩ harĩa ndĩrathi gũteithĩkĩra rĩ connection ĩkarengwo nĩkĩ tondũ mũndũ ũrĩa nĩ ambararirie mathabahu make marahũrana nani koguo niĩ Ngai nĩ andũĩrĩire Ngai nĩ anjigĩte o wega ndĩna ũgima wa mwĩrĩ niĩ ndiarwarire tondũ aim yake yarĩ ndware ndiarwarire gũtungatĩra Ngai no ndĩratungata nditigĩte na ndigatiga niĩ ona ndakua rĩ no ngainaga matu-inĩ ndigakua na niĩ harĩa nginyĩte nginyithĩtio nĩ Ngai na nĩwe ũhete ũhoti ũcio na hinya na nyĩmbo nyingĩ nyinĩte cirĩ YouTube na mũndũ nĩ kũheana namba thutha-inĩ nĩgetha mũndũ gũbatara eke atĩ ahũrĩre nyĩmbo nyingĩ nyinĩte thutha ũcio Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku atĩ nĩ ndathiaga gũtunga rwĩmbo ũguo rũkora ndathũire Biblia piũ ndiendaga kuona Bible ndamĩonaga ngamĩte ona ti rĩmwe ndanacicina
Gucina Bible. Gucina piũ ngagwatia to ndirenda. Okay. Ũndũ ũrĩa ekire rĩ, watũmaga thĩinĩ wakwa ngamena kĩ? Ngamena nginya kiugo kĩa Ngai. Rĩu niĩ reke njuge aim yakwa niĩ gũthoma rĩ, nĩ ndenda nduĩke journalist. Okay. Nĩ nderiragĩria mũno gũkanatuĩka journalist. No nĩ akĩrengire. Nĩguo. No ũcio tiguo mũico. No nyende mũno ona niĩ thome. No nyende mũno ndũgame nĩgetha ndetere andũ arĩa angĩ. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno maragerera ihinda rĩritũ. Na mũndũ ũrĩa ũkinyĩte mũico, ũyũ ti mũico, nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Rĩrĩa wakinya mũico, menyaga kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhoka Ngai na gũtũũrĩra Ngai na kũhoyaga kaingĩ. Tondũ caimo tũkoragwo tũtegeirwo mĩtego nĩ ngoma. Ũthekagio nĩ mũrataguo ũtekũmenya nĩwe ũrakũrĩa. Koguo nĩ wega kũhoyaga na gwĩtagia gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Thakame ya Ngai ĩgakoragwo ĩgĩkũrigicĩria. We niĩ ndamaka. Ndaigua nĩ kũrĩ andũ matarĩ tha mahana nyamũ. No by the way, okay, kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ angĩka na wagĩthikĩrĩria rĩ. Tarĩu ũguo ndathikĩrĩria rũgano rũu rĩ. Nĩ ndaigua gũtirĩ mũndũ wĩna mũndũ ũngĩka ũguo. Ũguo wacoka mũga haha thutha-inĩ no ko hihi nĩ igongona ndakũruta no njĩtĩkie. Tondũ nĩwona mũndũ wĩna mũndũ ndangĩka ũguo. No mũndũ wĩna ũndũ fulani arenda gwĩka gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka. Nona mũndũ wĩna aim fulani. Nona angĩtio ng'ania nĩwe tũrenda kũruta igongona rĩ. Kwĩ hĩndĩ no ĩkorwo na tha nawe. Tondũ ko nĩ mũndũ wĩna tha ndangĩka ũguo. Ona no warĩ kairĩtu kanini no gũkũrekereria tuthi no nĩ kuga nĩ pole nĩ macio wagĩrĩire. Na ũgĩtũre kwa Ngai no mũcokagĩria ngatho nĩ gũkũhonokia nĩ akũhonokirie agĩkũhonokia kuma kwĩ mĩrimũ. Nĩ wagĩire mwana. No ngĩreraga mwana wĩna bitterness nĩ ũndũ wa kĩũndũ ta kĩu kĩa happenire. Na Ngai kũhonokia nginya kuma gwĩ gĩkuũ. Ũguo we mbeũ ya Ngai na ndĩngĩũra no mũtũrĩre na wĩinĩ ũcio waku Ngai aũrathime. Ũcio kũringana na ũrĩa gwĩkire rĩ. Ngai nĩ akakũrĩhĩria. Ndũngĩnyarira mĩoyo ya andũ ũguo mĩoyo innocent. We nĩ thĩti Ngai wakũmbire. Rĩu mũndũ ũngĩ okay no ũcio ũngĩkorwo na authority ĩyo atĩ no anyarire muoyo waku na tiwe wakũmbire nĩ Ngai wakũmbire. Na gũcoke gũtuĩke atĩ no arigie wega. Ngai nĩ ũrĩa ageka nawe na no ũkaigua tondũ ũrĩa gũkũ. No nyende kwarĩria airĩtu. Airĩtu especially airĩtu tũnini. Na ti tũirĩtu tũnini. Rĩngĩ mũirĩtu nĩ ũrenda kũina. Hũthĩre ũndũ-inĩ ta ũcio. Kana wĩna ũndũ ũrenda gwĩka nĩ ũrenda gwĩka ũndũ ta ũyũ njĩkaga. Nĩ wega ũgakoragwo wĩ very cautious na ũgakoragwo wĩ very aware. Mĩkoranĩo mĩingĩ gũkĩra andũ arĩa genuine. Na ndiũĩ nĩkĩ andũ arĩa ega macemanagia na andũ arĩa ũru. Tiga kwĩhoka mũndũ ona ndagĩka ona ĩmwe. Wathiĩ mũndũ oka muonana nake. Akorwo ũndũ ũrĩa ũgũkĩte gwĩka ndũnahinga. Coka kwanyu. Nĩguo enda ũkae kwanyu mwĩre atĩrĩrĩ tũbangane tarĩki fulani nĩ ngoka. Tiga gwĩtĩkĩra andũ aya metuaga atĩ nĩo mateithagia andũ mũno. Mũndũ ena andũ ao nĩ athiĩ ateithia andũ ao. Nĩguo we akũruta na kuu akorogota na kuu aragũteithia nyingĩ reke ngwĩre. Few people and I say few people like 1 or 2% mũndũ ũngĩgũteithia ũguo genuinely atarĩ ũndũ ũngĩ arenda. Na ndakwĩra ũguo for sure no ambie gũtuĩria kumania na thaa ici ona towe nginya mwĩroreri ũrĩa wĩ haha. Ũnjĩre mũndũ wa gũteithia ũguo genuinely. Nginya mũndũ wanyu agũteithagia akĩmenyaga ngũmũteithia tondũ nani nĩ ngona kĩna. Reke ndĩmwethere wĩra nĩ akandeithia. Ũguo mũndũ ũyũ wacemania nake atĩ aragũteithia ũguo rĩ. Hau nĩ wega ũgeciragia na mũno mũkahoyaga Ngai. Ũkahoya Ngai agakuonereria njĩra na agakwehagĩrĩria andũ ta acio. Ona yohoe Ngai mũno na nĩ wekirwo deliverance nĩ wega nĩguo gwathire. Na ũgakĩona mũndũ wa gũkomenta thiĩ na mbere kũhoya Ngai ũndũ ta ũcio ndũkanagĩcokere rĩngĩ kana ndũkanakore mwana waku. Na nĩ ũru mũno mũthuri ta ũcio agĩka mĩtugo ta ĩyo na wĩna ciana cia airĩtu ũrarera. Mũndũ nĩ wega ageciragia ũgĩka maũndũ mamwe tondũ maũndũ mamwe twĩkaga ona we no mage gũgũkora. No ciana ciaku rĩ nĩ maandĩko nĩ maugaga kana maathani nĩ maugaga ngakinyia ciana waganu wa maithe ciarora gatano rwa kana. Rĩu we ũratigĩra ciana ciaku cikaherithio nĩ ũndũ wa waganu waku na mehia maku. Ũguo rĩ hau andũ makaroraga mũno no na to wĩini-inĩ o kũrĩa guothe ũrathiĩ. Ona mũndũ no agwĩte haha nĩ agwĩta rĩngĩ ũthi kũndũ nĩ arenda gũkũhost na nĩ mũndũ rũme
wetikira ko host ni kimundurume gwake na no ari garuruka utuku ndwethe handu ungikoma kana muthi muri eri ni wega tondu ringiri okay taru nie ni ndareretwo uguo ni aciari akwa no ni kuri mundu hihi utakoragwo na mentorship kana na exposure yo okorwo ni muiritu wathi handu if you're not I call ni mundu rathi commit nake stranger tiga guthi kuika and then mukiwa wili ona anake tondu thigu ici ni gwathukire uguthi wika mwana ke okore ni wakunurwo na guku thutha wabagie guthi wikitie kiria muhuko by the ni kuru ni kuru piu na aciari mwitikire kwariria ciana cianyu piu waongelesheni merage mogwati maria mangicemania namo nona tawe riria wona chance kunongelesha wasichana tondu ni wagerire hataru ni weka wega muno ni gushare rugano ru ni kuri kaire tu gakoigwo na no kone karabangite guthi gwika gwo kauge he uguo no guthi uguo musikubali hata kidogo kama unaenda mahali ona woka guku weto ni saimo interview ukai murieri unaona si ndio mnakuja mkiwa wawili don't trust anyone andu ni mathukire so ni nguga Ngai gete wega no gukuhil na mundu hiyo gikorwo kigira undu tocio kiya muhonie ujirire ni ukuheana line yaku ya Airtel tondu ya Safaricom ni ujirire ndukwenda kuheana nigu gwitikirio heane na niguo mundu ungienda guku reach out no mu reach out no akuricha uretiguo na dikio ni njirire kungienda guteithika nayo apart from that kana mundu akuhurira ni mukwaria mundu ahurira ni tukwaria acha na ni muiritu muthaka muno by the way ekoro we hau na we single no ni ndakimwona she's a very beautiful woman so just give out your number na tucoke turikie okay namba yakwa ya thimu ni 07 50 006 812 rio ni Airtel sawa thank you muno hana jire ni hana ni 07 50 006 812 okay thank you so much na mundu re wagikire uguo ri anyway Ngai amuone ndikwaria muno but thank you muno Ngai amurathime muno na mwitikire kwimenyerera muno by the way kwimenyerera wimenyerere ginya riri urathi handu ginya riri urathi maruka ni wigwa mundu ni athiruga ugakora ngani arekirirwo ki taru iritu ingi mana kwa trap ine yo muno ringi uretirwo kundu muthie mugapati na ni no kohe mundu rume uturago kwiriragiria hu gukoma nawe ugathie mugathie ugekirirwo kindu irio-ini akora no wakoma ruciu ni ugiukira ri tigirwo maundu matari mega always be cautious riri urathi handu by the way ni wega gukuaga murata waku taru ni he brother yakwa itagwo Kamburi iyo ndimitigaga iyo ginya ingitwo handu mucemanio ki mbuzi weko apotige maundu mari ureka twambe tuthie na muno ni ona ndingiuka hari uranjitanie asa kuja mahali najiona vizuri handu ingiuga abu andu moke maugite sasa iboneke unaona no ri wewe to date na gukirimani kundu utari wathie ugacoka ugathie ugakora kana ugetwo Airbnb ati anga ni kuo murathi andu ni matige ithako riu mena rio by the way andu ni matwikire nyamo na andu no guo rauga andu ingi makoragwo makiruta magongona nema na eretwo we turehere kairitu ureciria ni ukorwe na tha nawe kana turehere thio kome na kamwana we wone maundu mako uguthie na ku ukio anyway mwimenyerere muno maundu maria marathi na mbere thiku ici na ndimuririkanie team Saimo K family itikira ko join group ino ito ya WhatsApp ni turikoragwo tugishia maundu maingi na ni tukorwo tweza team by the way na Ngai ni aguturathima na tukaragiria hau wanono nukanjira uri ukwenda wenda undu haha to improve wakorwo wina mundu waku ungienda tumuteithie tumurehe haha tugakoragwo tukiaria hau ndirugire ni miaka mingi muno tuikarite tukiarageria haha online na mitambo-ini ino na no nyende ona ni kumumenya by the way menye ma fans maya makwa ma die hard fans uguo tukaranageria na thimu and I'll feel good na mwi hamwe hindiria mwi handu hamwe ta group ini yo ni muiguaga mwi sawa as a team and we God bless you so much and love you so much mugie na ihinda riega na Ngai amurathime thank you.